Exodus chapter 14, verse number 22. If you are there, verse 22, Domera. Exodus 22. Shana sha Israeli. Shana sha Israeli. Igekegera iria gatagate. Shigekegera iria gatagate. Haria hatuikete thenyumu. Haria hatuikete thenyumu. Nama mae makehanda taruthingo guokoine. Nama mae makehanda taruthingo guokoine. Kwao, ona guokoine kwao kwa motho. Ndirenda ukire hau ndirenda ucoke thutha. Namo mae wambiriria hau namo mae. Nama mae makehanda taruthingo guokoine. Kwa urio, na guokoine kwa umotho. Ate mae makehanda taruthingo guokoine kwa urio, ona guokoine kwao kwa umotho. Akorwo gwi kindu kiega guko thi ni mae. No wega wa mae ni megikombe kana mecuba kana mekirae kana mecawaini. Mana kira hau makoragwo marĩ gĩkuo na mũtino ona ũgwati. Maĩ nĩmo marehaga landslide. Maĩ nĩmo mathũkagia bara. Maĩ nĩ makuaga irio na mĩgũnda. Maĩ nĩ marehaga matuĩku na soil erosion. No hĩndĩ ĩmwe na ĩmwe maĩ o mau moru nĩ matuĩkaga kĩrathimo. Ndĩrenda kuga maĩ makĩhanda ta rũthingo mwena wao wa ũrĩo na maya mangĩ mwena wao wa ũmotho magĩtuĩka rũthingo thĩinĩ wa ũtaũku wa ũgĩkũyũ na maũndũ marĩa njũĩ. Rũthingo hingo ciothe rũminaga kũirigĩrwo na handũ hairigĩre hatminaga protection. Atĩ mũndũ ũcio nĩ mũirigĩre ũrĩo na ũmotho na akairigĩrwo mbere na thutha, mũndũ ũcio nĩ mũgitĩre. No rĩrĩ nĩrĩo rita rĩakwa rĩa mbere kuona kĩndũ kiuma kĩũru gĩkĩgarũrũka gĩgatuĩka rũirigo he mũndũ wa Ngai. Kĩndũ kiuma gĩa kũmũnina, let me preach to you. Rĩrĩa Isiraeli maumire Misiri na makĩambĩrĩria rũgendo rwa gũthiĩ Kanani, ũnyite wega mũno, maumaga kũrĩa moĩ magĩthiĩ kũndũ matoĩ. Nyitaga wega, andũ arĩa marĩ Misiri nĩ anini mũno maciarĩirwo kuo. I hope you get me. Tondũ ciana cia Isiraeli cigĩthiĩ Misiri marĩ ariũ a Jakubu tu na atumia ao na twana twao. Tũngĩmatara mũno matiakĩrĩte andũ 60. They were just a small group of people. Rĩrĩa matonyire Misiri na magĩkora mũrũ wa nyina Jusufu ũrĩa mendetie. Aya angĩ ũiguaga ciana 100,000 maciarirwo within a period ya mĩaka 800. Ũguo nĩ kuga atĩa? Matioĩ gĩcagi kwao, matioĩ kwao kwarĩ kũ, kũngĩ tiga kũu maciarĩirwo. Ta rĩu andũ arĩa maciarĩirwo gũkũ Nairobi tũmetaga born, aingĩ ao mahota gũgakora matirĩ kwao. Tiga kũbone wako tao, acoke akorwo na nyina aboneirwo kũ tao. Koguo ngĩcoka mwere kwao kwarĩ kaimbaga nĩ thĩna mũnene mũno tondũ ndoĩ nĩ nakũ. Angĩ ao ona gĩkũyũ matikamenya, nĩ wĩra mũritũ ũkarutwo kũmũririkania warĩ mũgĩkũyũ. They don't know. Arĩa maciarĩirwo Isiraeli matiamĩ kũndũ kũngĩ, moĩ ona Egyptians. No reke ngwĩre ũndũ ũmwe, mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Juthubu nĩ amahithire gacagi getagwo Goshen nĩgetha matikamenye ruga ya kĩtaiba. Matikamenye ruga cia mataiba cia ndũrĩrĩ, matikamenye rũthiomi rwa Misiri, na nĩgetha matigatahwo nĩ mĩtugo yao na ũndũire wao, na matigatahwo nĩ ndini ciao. Ndĩrakwĩrire atĩrĩrĩ, matukũ marĩa Isiraeli maikarire ũkomboinĩ, they didn't change their language, they didn't change their religion, they didn't change their tradition. Magĩikara meamũranĩtie na maũndũ macio. Na rĩu haha nĩhoka mũndũ ũgwĩtwo Mutha wa mera rĩu nĩ gũthiĩ, na kũrĩa marathiĩ matioĩ, ona matirĩ meciria. Nĩ ta kũrĩa Ngai akwarĩirie na iroto, nĩ ta kũrĩa Ngai akwarĩirie na cioneki, nĩ ta kũrĩa Ngai akwarĩirie na tũnua twa nabii. Na hihi tũmenye atĩ onakorwo ndũĩ nĩ kũ nĩ ũgathiĩ, na hihi tũmenye onakorwo ndũrĩ wakinya kuo nĩ ũgakinya, na hihi tũmenye onakorwo nĩ kwĩrĩrwo wĩrĩirwo nĩ ũgathiĩ. Aisiraeli makĩanjia thabarĩ ya gũthiĩ kũndũ matoĩ.
tare jiambere harare koyo miago gukira adwaya koria mucie koria marato ile metaga kwao ni harare na kuhurwo kurumio bio utahithio mae gutugutanyeki gwakama turubare na kuhurwo ciro manereirio na marahurwo matigaciare koyo mia volume 1 yugaga aurea maro mahinyagererio noguo maciaranaga oguo adwaya matiatishaguo ni kuhurwo theno iratoborwo ni mundu utaratiga gweka uria kaga kana necha nirarega kana necha nirakararia ati hindi we muhinyererie the more you are multiplying tondu kiu gikuhinyagereria muthenya umwe ngai niagatuma kirugame mwena wa urio na kirugame wa umotho gituike ruthingo don't run away ndirarire muiritu umwe akinjira njethera visa ithira ndani yamuria niki ndamuria uria menyati no ngwethere ii ni uthiite mabururi maingi muno ndungiagira mundu visa ndiui kana ni aroi visa niki ikana ni ciragia visa ntari thiti ya nduka-ini weke atia ii ndenda kweherera niki ndahikite ngitigwo na mwana angatia angake ndire wira mami ndenda kunyona angona numithanagia na kuhika kou angatia mwana riu nie ndirauga thie biu ndamuria arabu akinya randani ni tutu riu wira ndani he handu uguthii ugarorwo mwiri uyu ni ukurutwo mutwe no uririkanaga mwana wau no uririkanaga irumi iriku the best thing ni kiu kirakugia ukiface head on mungethanire na kioguo gutire gukiurira gutire gukiure tondu leke ngwire geographical transfer cannot change your problem it will only transfer your problems ukora wi muci Nairobi uthamire randani ndungitiga utuika muici ugukora uri onere a transferred thief a transferred akwa wi koni mani kahawa west uthamire kayore ugukora uri a shifted con a relocated conman geographical move cannot change your problems but you can change your problems by facing them head on mahinda mago thiethe mahinda mago ikuruka meho mahinda maroho aku gukorwo mwambararu meho tondu mundu ngutukohera thuni atutaririe wega akiuga ni kuri hinda ria kuhanda na ni kuri hinda ria kugetha kwenda ya heho amutijokerie kwenda ya kumenwo kwenda ya gutheka kwenda ya guciara na ya guthika kogo time sisi no iri ukaga but agikorwo wa mutugo wa kura ndore hingo ka witness mai magetue karothi ngo mwena uyu na magetue ka mwena uyu aria matumaga roho waku ugwe aria makunyararaga aria maragia ciugo cia ridicule igatuma ngoro thine kane muthenya umwe ngai ni akamurugamia mwena wa urio na marugamia wa matho makuo ni okiraugama akenya tumaga mundu ashain thuciroreire ya wakora harora thiku paki ngari basta sada etiro iruga hende mwe handu kwa munene omwe tondu ngai nĩatũheaga bibũ na tũtarĩ ũndũ tũhana ndathiĩ pate ĩyo ngĩpaki gakari ndarĩ nako reke njuge gakari kauko nĩgathiaga no ne ngari yahanaga ta ngiumbuthũka nyamũ in minute mũnyama ũrũme mũndũ na nginya mbuti nĩ yamerete mboco ngĩthiĩ ngĩpaki ũndũ ũrĩa warĩ mũnene nĩ atĩ tũkiuma twarĩ na nyengece tũkiuma iruga-inĩ rĩu ngari yakwa yarĩ iki na yarĩ ngĩtukũinũka mainũkire nĩ kweheria iria tũkũrigainiĩ tondũ marigagwo mwene ĩno either no aiye citũ kana tũgũthĩre akiuma tondũ mũndũ ũyũ mwene ĩno kana kĩrĩ kĩndũ kĩngĩtuthũka mwaki kĩmacinĩre ciao they removed their cars they were pulled away ciarĩ a distance to kũu mita ta ikũmi bara we gakwa karĩ handũ gega iki ũguo no ngarora ngona BMW ĩrĩa yuma haha prado ĩrĩa ĩkũrigainie why did they remove God was preparing me reke ngwĩre gũtirĩ mũhiki ũhikaga na mĩha mana ĩka ũhiki kana mana thiĩ ũhiki atarĩ na ũtukũ wa kũharĩrio ti wa kwĩharĩria wa kũharĩrio
muhiki ni kwethera wethagirwo mundu wa kumuhariria nigetha hubo ahariria rekodwara akutha kuthwa masaja sajo ahako makeups athondekwo na ni anokaga muno ni undu igongona ria rucio amwanyu tha ici no wone toragerera morito but ni hindi urekirwo makeups tondu kihiko giaku is just by the door. Amen. Kajoke hari andu aya makura thina uria munene wiho dakura volume 1 ne kuhinyeririo me misiri volume 1 yako yumia makiumia ni ndenda imagine na ni ngai ara muitiriria roho wa andu acio kana economy ya Kenya ni njega kana ti njega kana kwina corona kana gutiri ta imagine muthuri muhure na gakuarami na maturuvari na kahota guthondeka kana utuko ainuka o agitura guri makioranagia na mama we oguthiroha muthuri akauga ni uria munene uria nyuma nakio muthende kuhuthiraga nyahunyu ndahuru ngudi cia mutwe mama kauga nie ni haha na magathondeka ka Biblia kauga o uria mahinyagiririo noguo amwanyu haha ni matonyire ni roho wa kwihoya andu batara kuguthwa na moko kwaririrwo tu o kohana tawe muhure andu muhuti ari aikora wa horwo guo aikora wa mboe koguo ni gucambio yonge huta hutio yonge kihorwo yonge horwo tawge kuiye era ucio murigainie we umie oria koroma na we okoma. If the going is getting tough, era ucio murigainie get tougher. Either pastor do get tougher. Murona mutheta arahara githungu mutu mwire get tougher. Ni arauga ona kon sigo ne irora ari we ni arauga tougher ayo media view. I don't know what we do to somebody in your dad. I call him already to my dad. I call him what I say to my dugu. Oh, yeah, Koro Marie. Oh, Maniana Kuo. Ladukana Sonoke. I call like a new bath for bedroom. One at a Kuama. Do the one bedroom. My summer Kumata Kenado Makora Ragira. I call like a one bedroom. Do the room where. Maisha maku matakire mando ore okwaria ndore keuge otu hey wana one bedroom yara matothie bed sita kai gwakia no yara ireko tarorocio murigini wanikana ne handikito komeire matresi ireko ore oraire state house ore oraire buruburu ore oraire huruma ore oraire mathare ore oraire korogoco othe ni mokerire gutire witoro mehango yao ni marahorire ona ore oraire street ine othe ni awekireu na no ukore mundu wa ikonia street ine ta hende twarutaga wira na senator Nairobi tene twarokaga tene twina nduka hau na no nginya tungiahingurire tene nundu twekaga production na ngore twaikaraga baba dogo ngundu gwitagwa la kisama ngari ni ciakaga muno koguo no nginya tungiumire na nduma riu rucini tumite konja street yo yari farori wagararaga andu guo me makunia na mundu ucio toro bio nginya wakinya kaguga still on andu ucio no maturaga inyu muthia na Nairobi tene are they still there andu ya marokaga na Nairobi matini mari okuo ta imagine ngiuria ne giki nie ndathi kuhingura nduka nduka itu ndiagaga guthondeka ngiri ta 18 faida kana 20 na day ugo faida ni twathondekaga ta ngiri 20 na ithu tukirire 10 tukathondeka tunabia nake mundu utari onake etoro nginya tha igireini no mutongu ithwe ri no ina thayo ti mundu uyu ti uyu ti mundu uyu uyu aterere wewe ikuru kokahingura matuko maku no ukirire ri
negetho somo kenyo bai komio gukirite ri na watuikania na gatuma urakomete ri na ringikurari kabidi kega kana mubira ogwo ni mathaa meri na nuthu ogwo wahura weru uria komire tha ithatu na ginya tha igire rokirio ni kariwa na mahoni ma paralira chaisiri kaba geko ogwo inywe no uria no uyu no wi na tha uti uyu Money had to take and get our riches and wealth. Do you know the difference? Riches, new talk about be a account here, queen a million, eager either talk, Gimagana mana, that, vivte, we can go by Jaga, Gari Jaga, where we mutogu in terms of riches. No wealth, Nemodo mutogu, Goron a Messiah. Namodo mutogu, Goron a Messiah, Nakiri, Tamudo mutogu, who call me there. Na ningienda rĩrĩa tũrahoya haha ona tungatĩrĩtwo nĩ njuguo makiugwo ũguo Ngai aramũhe riches and wealth mũtikagĩa na ũtonga wa indo mũtheri mũtarĩ na ũtonga wa ngoro na meciria tondũ mũndũ mũtongu na mbia no ngoro na meciria itirĩ kĩndũ ndarĩ thayũ ona ndangĩona toro uga amen no no ũkorwo mũndũ ũtarĩ kĩndũ ona akorwo ti wega gũkorwo ũtarĩ akomete mũno na akegarũra ũguo Gayara muhetoro toro komago ni twana. Uga amen. Dramu hujiri about a month ago drakora no ginyo kome. Nigetha ki? Eh? Nigetha Ngai eke atia? Arie nawe. So if you are sleepless, God will not speak to you. Come on. Dirauga atiriri my key word, my parting shot ni weumie. We? Athongo andara mamenyerete horo wa thongo ta wa Vivian ni moy ni ndathi America rebere ndaciregia thongo ni andu mendete na ni akeni muno tondu muthite street ni ngo magithagia mundu you need dali gogo ni ki maranyendo kati ko meka kwa Vivian oh the issue ni chokiti cha mudu gonda ngi kuhituka gicoka gikora to atumia tu tondu na tara tumia maranje ko gwa theri ngirigo kamena ngoma ya muthemba uriku kubeti ngoma ngiona nginya arume uthitio mika ndu nani ire ndu nani ndake na garu biota kerimo kya wa afrika ndona ndeka ngeka ukena ri yani go kena ri biyo kada mweta go kada ita mwagi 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 ne sani ya mugiri eta go CP mwangi mwagi akinjira no no gumareka tigutheka tigukena ucio ni uhinga wa muthungu He just want to show you. Ni hypocrisy. Akejele unaidwe do yo to tima thekagia to macokagirio no. Awe ko kama ko. Kama nyawe ni black, we ni nigga. Ato makome na oru blacks na thongo matihotanaga. Rimu ado iro ni mara ni ara karufu mtaimu. Na kama thongo. Kore ogo ikara we o mie na kuo. Wona kugaithana gio ikiamoto biu. Ka wetue muthungu ona wi muhure wi igirira gismairo we mako gitumite ngoro ona ko ti kwega wi igirira gismairo he kiundu pastor muridi bibile uga atirire kirimo I don't know kirimo ona ke farafara inere gigithiere nikiona na riori mwakio ona gigithio gondo maugaga kiria ni kirimo ta imagine kirone kera hanene tene muona kiria tiga ki tiga cio ibere ucio ucio tiga wa keri ucio wa gatatu ni kirimo te ginya ki fara ni kironeka nake mudu o wothe rekere irie ngorwe thinikane ni onekagire haraya muno ndura igravi cia thirikari na ringi ni kwa ifandikana kwa ndu wakora munene uria wikuo aigite moko guo na karamu haha wagira kura ha And I hear your mock medine. Come where I need a queen in a Kurigone Kareka Mudosio Goro Nature Quetia Nanoa Kureshu got Kurigan and Oguahana told the Mudo Hayanaga Kerea Enna. I got tea here monokimo avisio. I quit it out. Daddy Avisio Mananda Rima of the Toysio. Need the Dava Meron Muduri. No Mudu. Ona timi aka mingi mithiru ogwo ndio bishop wanyu muduria kindoro ogwo ndori hamashishu inyugo afisi
heki ndo dato wale tiwa kia thirikari kia fatara kororo naradora kejera maina why are you so dirty gerikuwa nie gekira akijia you are a young man but very untidy guy this is aratiga kejira ya you are very untidy itonu munene ringi okay yeah. Yes yes aikira tade kaidano no ido cia kwa raroguo akijura kejuria for how long do you have gemara is going to hold about 14 years kejeta na gikuyu maish harona ni akumo hinde okoreto imundu ige komuno leke gwira ta james ni oro igwo kenda mundu ucio mu me ja kwiriri ogwo mutare ja ya bitu si angava danyo tete kali mu mwabani no the more edaga koni heart the more dare muhoreru the more dare kire adi here and I told him thank you sir akijira not a matter of thanking me go and be and go be and be tidy otherwise your future will be so dirty guy na hido de murango ine na hodira mwana wara jerera te mbutho ni ko de mundu ina giko oh yeah my jama let me tell you speaking the truth this man had a broken spirit when mwene ari muthuku ngoro tondu ndungiheana kindu kingi tiga kiria wina kio okay ndungiheana mwaki uhoya gwa kuria kuri ndamuira ugwo na ndamuhunjuri ugwo niki andu aria mugucamania nao ona iretu gwo kwandara mekumudeti amwa ao ni mekumutihia ngoro muno toni atihie nyau ni kaku kugudari kitu kingi angirora atiriri akoro ngombe ni ikira go miwani ya green ni getha ari nyaki nyomo ri ikarora nyaki nyomo biyo ndo agwikiro green ha igacire ni ya green ne karia tondu kiria wekirwo nikyo wonaga tawo ti dokiro ni mudu ati uhana ndungimiki ndori muthomu ndukona wira ndori certificate ndorire wajikwa juna wae ne nyamwire kuwira muingi ukira funda na ndere ya graduate ndite go shukuru ya vuta hadu vuta he degree we ro wai go graduation ya vuta ategwe kaka cooking and bakery carrying and transporting na dire yaga neme ekorogwa na vuta ya kuruta vera tare githomo ngai no akuhe tia kore kama ndo ko break the more okuhinyeririo the more okumultiply modu no kurore ogwa okwira ciugo cia gukumena tu ngene relationship igikua na kurumithani na weakness ciaku ona no akurora kurumithani na haha tu thithi thithi eh akurora thithi hana wa chimba zi le nginya wikarita handu we wonago si basi tondu werirwa we thithi maitho mahana mathuci na we okiregera ha gora utri kitu kiru kwaja ta mundu miake nda guguteciro akuraga ona maguru maku meri ni mochoto ti meri we na maguru meri mochoto ma mwena umwe na we okaregera ha etekera kuma ha gutindiketwa ni mundu na we umie na we ketea katothie kwe umia volume 2 woke ile ha riria mabiriria gukura guthiri na ni ahure na ni mamenyerete kuhurwo magikora mudure wa marekereria dagma serious dago twite itwa firawa uga ni mathiereu ni tuonire mathina muno ni mathie no makura haho ndu marakinya taro iruri jeshi kero aya ibarathi na chariot follow them garisho the shaita follow them mo mahodore haha na uri okongathia muragire ohau they had order to kill uri okorega gucoka
Leure, Adoakwa, Amonishio Je, Amonamahori Barana Neko, Agimatiku Medico Merito, Aginia Waru, Aginia Koro, Taimaji Mutuan Yeta Show and Madu Ereogo, Aramara Duda, Makehogora, Kato Kabaraku and Anokogo, Rogari Shokate. Mehogora Unokuga, Oi Kai, Muda! Ana mathu ne mareta na tondu mucembere mutha yaya ah thigari cia birao ne mato kinyera tukawari huo uria turihago no no uria maroka ntame gutuhurira haha athuri gutiakaga athuri cha uri ku guo tumena moyo moyo mauturi mutu tadafasi ndora taru goku kongi matafasi ni ngimura mure mure mbere munyu tutithi niki ha ni gucomoka na toni ari ihenya hatiakaga thuri ta icio ciekaga maundu faster ni tucomo athuri tutingihurirwo haha riu ni gweka atia matu akora dafasi na jane ri mwena worio ni irima iria citagwo sand dunes cia muthanga gutiri mundu utagutengera muthangaini mageri ari matingiambatire turima mundu aranyirurukana karima kawi akinya kianda makauga musa mwena uyu kuwa motho ni turima hatiri handu mangiurira makirana ne tutengere ina mbere magithie mbere yoguo ri rere iria hatire handu mwena ni kirima no yungi ni kirima kia muthanga sand dunes vuda ne jeshi na mbere ne iria heyo ni hohonekeire ritere ya keri kweyumia volume 2 ungika atia we ici ni ciana ithano uyu ni muthuri gutire wira muthuri ni arikia nawe we turi wira muri akombori cancer ni yahura hundi muthenya ucio na muthuri ni athi mwana mwena nyitwo ni cancer we turi wira ino ni bureau vitali radio dia haha nana ni mathomaga watengera na mbere ona gutiri mundu rumyo ngikuria wathie ku wacoka na kwanyu ona your sisters ni mahoririe thimu wathi kuri arata gutiri urenda uhoro waku warora mbere oni radio dia mukura ni matuku uratara haha fataraga Can I preach to you? Adoya maranerera kiugo othe gutire waugaga ngai asha maugaga musa moses musa athuri aria kurwa athuri me agitio a petiko arisadi awaraho awiliamu makenyita na athuri agitio makiuga reke to face mundu uyu magikora musa makimura muthuri thai muthuri thai thai keri Thai gatatu niwe wagira ndo itu na ithu na ciana citu kuria turaikara ni tureyumitie tukamenyera tureyumitie biu nginya tukamenyera marenge na meroni na ndu na ni watugira riu tarora haria turi Musa agitigana nao verse number 15 go there verse number 15 Musa akimarora uguo akiigua nake guita maithori amen aigua goita maithori ni hoto coka thutha hanini tuba 22 twambate thutha hanini 415 agitigana nao hanini akimera reke ijuke look at me agitiga thuri acio na andu acio andu no bumarauga mwena o ni gukaya ciana irarira imigongo gutire karaigua nginya nyondo ni riua ni wero-ini ni sahara let me tell you musa agikinyukio guorona ngithie agethie kona ine oha dowe akiroga managereria muti umwe wa ndarama haha thank you very much dj akenyita anyitete omukwanjo wake agetumukana kiriro mbere ya ngai akira ngai ngai ndio ona ndara hota kugondo kira ngai ici ni ciana na athuri Verse number 15 ekigira Nake Jehovah akira Musa atire Ndio Musa lauka Isi ne jesi ne ne iria isi ne ira mana isi ne siana na Atanare kia ino ni kansa ino ni diabetes ino ino ni thukuru ino ni muthuri wa ndiganeria ngai na o ni mundu wa ndana ihu uyo Ayo kama uyu kama uyu kama uyu
ni wiri tu mariraga masire matigona ihu na sponsor mariraga makemura wayune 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 na gyare e de ori Kagwani na mudu ekaga gwakinya hau. Noga kwa mudu wedete gutunganyo ni juru. Kungiumona kume wi nario ri. Wi umie. Ono getigwa nyumba natuo ri. Ekatia? Wi umie. Niku tri kindu kinjiguithagia tha nyitirire hau. Tatwana turia tukaga mathikoini na nyina, mathimaithe. Ateku eulogize aithe tuthomage hau. Daddy, we will miss you. The way we used to sit on your lap. Daddy, you are gone. Nijuwa gatha nyingi muno. Kwanja warora twihokete nyina ri. Ringi ni twana tutatu tuna turegeira ha nyina no ni ithe ukomete ha. Ukona nyina ona tribute yake ni are mathomero ni mundu. Hakoro gwikindu thoire thino ni kiu. Na no we uri ni ki bishop atigirite kana amenete kana kimumakagia ka kimuriragia. Gutire scenario kana program kana segment of time thoire. Tau mudhuri ya githio tondu mutumi ucio na korogwo iriu ni kwa yakure gutire kindu kitongu gukuthita mutumi ina mudhuri na kwa mudhuri ndari kindu ngai mutumi ina mudhuri hu girofu iki matangigikira girofu ega go hau dadine go kekire girofu dadine go kagwikira dira kwira nginya tv kohora akiere mweyaka ni uguo tadina ukakorora maro huterio ngari gukobara na yawana na ngari aumaga karora guo karuta thimu be weko weko ukamra de kirinyaga no nginya uke ngai kuma kirinyaga doke nginya Bruce Spring atitoneke someone has crashed my car okay see that crash on itiga yeah and he's very rude he is very rude and I tell you why not why me why not me okay you must come let this man learn a lesson now yeah let my brick come let my brick come kojara corona to anagari nikai the washa naishi okay where Na regiono kimudukiri ya nogi ukegi thode ke mudhuri waku wega. Niki mudu ta Joel. Shoki ona jira joke ha ukotha guthu. No area matari athuri. Aumaga wega na makerana no agutha ngari yakwa. Tumaga twarana. Tariu ne uyureta ni rwa regiono mudhuri ucio ndai na uru. No attitude yate I have a man. I want to solve this. Let me tell you something. Mudhuri ucio acoke akue. Mutumi ucio aroraga mbere akona riri ni iria. Ii ni irima na ici ni thigari. Utanarira. Musa ari hau. Aririte. No tuko wa umuthi gutana kya rucio ne gwete kya ngai ni akumirira umwe wanyu urarira Let me say it again let me prophesy to you again rakai tugarege gutana kya umuthi aria maratuigwa kinya mitamboini ngai ni akumirira umwe wanyu urarira goro ine kuri andu mara Iniki hakine neto dite thibitari ukinu kana kana gaku my sister Monica ukiro ndagitani nige kure ngoku guru tutwarora tu na mwana uyo tutakata nini utumie shoro ile kake inaga tena ile gidi darona ili ya mbere e mwana uyo e uyo e uyo thutha thigari hau ni homuthiro wandikagwo
ukona ati muthiro is inscribed. No gaye matwini tondu we mwene ni wakuyumia ri na mwini wa robo inire tuturagio ni kuyumia e vashya gai lokira ha tondu we mwene ni oi katoke na ruha ha very fast verse 15 akemwana Musa ura ke gaira neki ekira umfu nejo emutumia. Yes, I respect that, but don't have too much shrill voice. Kausha msauti kidogo. Nake Jehova akira Musa atire. Nake Jehova akira Musa atia. Urake gaira neki. Tathikereria. Urarerio neki. Uragaira neki. Dotige kula. Dodo shomurige ndio dotige. Ah, tika komwira na thayo mwire dotige. Mwire nyamaza. Kahega kwa kare kiri ogu demu hekaru gano kanini. Karare lila gari ene. Kiri rokene ne muno. Karare lile ginya geka hora ni dihora kasiana. Noni alire lile kiri rokena kegi. Na dadhi ya garo geto. Dadhi ya apoti na nia juga gira ohoro. Totikile tu hetani. Ni alire lile taitha ananudu. Aimetua gari ne kaheka agi. Lile lile daumi lile Amerika agi mungu lile kakari gake. Damu ne gira jeri ya tereri ya nyitete. Uwenu nulia. Gemurai ni yangu. Umetoka na Amerika. Kimura ye no diagurete America au mother ni aji diagurete yoguko mekira ine abara akijuria rege sasa ni yangu kimura ye akijira daddy na mimi sitalia tena omothe ni gwada kai yangu ekirodo ogotoma mura baba dikorera rege ona madena maige hanie dena madikore. Thake nda cia kinya sanje mwaraugire ndekuri. Ona nie ndikuri. Ona economy yo makwehoka ngai ndikuri. Ona ndaga cia vivi kwehoka baba ndikuri. Ako ikara ndi umeti ona kuo mano ndikuri. No wa inete oguo. Kiama wa maru. Inata kiama. Ate dadi lesa siri tena. Baba di korera riki Musa rorio ne gai uratenira niki duagirire riu gukorwa kire ogwekatia utike korera wekatia aliana ciana cia Israeli shoka hari andu acio muma na wathuria acio muma na acio mararia andu ucoke uhomere atiriri eh ushire ithie na mbere ta imagine kothira pra kwekatia kothira na mbere ko no let's argue. Madiana Bereko. Ah, Kate, what are you doing? Digari? Mwena ne? Ramona, okay? Nakua Bere? Namero Madiako? Nako? Monique, Madiako? Nako? They hit your Gonovi Shokanaduda. Zuka, he gets a brava. Eh? Moduri? Udienako? Na Bere, K. Ho? Kari? Odieko? Na bere ni kike ho. Gayere da okoro tofokero we. Roko urage. Are dariri. Konyi hiya oku ati waku. Ara koro di na bere. Nige da anyi hiya risk. Todo wa ikira ma eine. Kotire na kerema na kotire na kerema. Wa bere di gari si na gari. No shi mohorira ire ma ine. No shi abate ire ma igoro imoni nire kiada. Ete guo. Imohorira megue kore akata suri ire ma igoro. Neguo. No shi mena dhuda imoni ne kumana dhuda. Aramura muthi na mbere mutoboke kumura na gwe kuru muno I nigetha mwe ku theini ere atue maero irigo mwana wa uriyo na maero irigo umotho ate hau hatire thigari cingioka. I don't know whether you got me. Ke wo gwitigagira na mbere ri ke urona gikiuru mbere ke ukia maere arakuro thie kuo thi mbere tonyai kou nigetha eheria mae amaige roro irigo rwanyu uriyo na ro irigo umotho to gutire muthi gari ungioka mae ine. Nega na mukomo e safe gatagate kama e. Na kuwa bere Musa kuwa ena maguta mara memo teine. Na kuwa dhuza kuwa ena kituwe kia mwa kina itu. Kwa kuwa amu se kiwa gatagate. Hatire kendo atana replace. Oh my.
Nekiana duanana haha nekiana duanana haha narua muno. Aduanana haha narua muno. Aduanana oka gamuheritwa. Botika kuguhiririta kuheteritwa. Owe atagwo kirima kia muthanga. Ugama hau. No owe atagwo kirima kia muthanga. Ugama haha. Hada dakoiko gaikara. No owe atagwo iria rugama haha. Na kwe atagwo thigari rugama haha. Ako ndiku heteritwa thikando. Thikuria ruthingoini. Enda kwa ukuta kama sijapaya wewe jina. Pare. Wesi mama hapa. Ikereria. Yana niye de haha ne niye wewe. Bere yakwa. Na thutha. Na mwena uyo. Na mwena uyo. De haha. Na ngai arakwira thie na mbere. Ndugathi guku ni ugukua. Na ndugathi guku ni ugukua. Na wacoka thutha ni megukuraga. Aya ti akwa. No aya me mbere ne niye jathaga ya metagwo mai. Aya niyo jathaga aya. Na niyo mekundeithia kuruta wira wanyu. Aya maretwo mai. Aya maretwo muihuro ni niyo turaruta wira nao. Acio me mbere niyo ndenda muthi harĩo. Tondũ mwakinya harĩo megũtuĩka thigari o nao. Niyo mekũrũa na thigari iria. Niyo mekũrũa na thigari ci thutha. Koguo bai mũtigane na aya mwena nĩ ngũcobu. Atĩrĩrĩ, aya me mwena nĩ ngũcobu. Kĩrĩma gĩtikoragwo muoyo nĩ kĩndũ gĩkuo. Kĩrĩma gĩtikoragwo muoyo nĩ kĩndũ gĩkuo. Thigari i muoyo na maĩ me muoyo. Tondũ water is life. Koguo bai mũtigane na ici igĩrĩ nguo. Ngwamba kũndiru na aya me muoyo. Na rĩu ũrĩa ngwĩka ndenda mũthonge mbere. Mwaingĩra maĩ-inĩ maĩ ndĩmagarũre. Ndĩmatue jeshi. Ĩrũe na jeshi ici. Na ndĩke security yanyu. Koguo tonya iria-inĩ. Mwatonya iria-inĩ Musa wĩ mbere. Ũtambũrũkie guoko tu. Nĩgetha rĩrĩ. Maĩ kĩrĩma gĩkĩ kiuma kĩrĩma. Wona wakinya maĩ-inĩ rĩ. Kĩgarũrwo. Gĩtuĩke rũthingo rwa maĩ ehera. Gĩtiga gũtuĩke kĩrĩma rĩngĩ. Ndoke. Nakĩo gĩkĩ kĩa mwena wa ũrĩo. Kĩgarũrwo. Gĩtuĩke rũthingo rwa maĩ. Na rĩu kũndũ kũngĩ ti kũrĩa uma. No aya matigũcenjio. Rĩu rũthingo-inĩ rwa maĩ. Naho haha mbere rĩ. Harĩa hauma maĩ to nĩ moka mwena ehera rĩ. Hoke mũndũ ũngĩ. Harehwo Musa. Na nyite rũthanju. Tongoria ũthiĩte. Na rĩo itu rĩrĩa rĩgũtongoragia na mwaki rĩ. Na gĩtugĩ rĩ. Rĩoka haha thutha. Rĩaikara gatagatĩ kao. Na thigari. Rĩu me haha. Thigari nĩ hakanie. Cietereirio mũthenya wacio. Ininwo na maĩ maya. Rĩu thigari itiramona. Tondũ itu rĩatuire mwena wa thigari nduma. Naguo mwena wa Isiraeli mũthenya. Ngai arotũma thũ ciaku cione nduma. Arogi aku marona nduma. Thũ cia kanitha irona nduma. Thũ cia mũtũrĩre waku irona nduma. Marotukĩrĩrwo. Marogera njĩra ndenderũ. Maronyororoka na matiĩtiire. Maroka ũkahonge. Ona thũ cia kanitha wa priesthood. Ona thũ cia hunjia itũ. Ona thũ cia makanitha. Ona thũ cia thĩnjĩri Ngai. Ona thũ cia aini. Ona thũ cia hũri biacara. O iria iraraga igĩthirũka matuka mene ũtukũ. Iria ithirũka makanitha ũtukũ menjaga. Maronyitwo nĩ niumoni ũtukũ ũcio atangĩhonwo. Corona virus ĩrotuĩka igai rĩa arogi. Ĩrotuĩka igai rĩa arogi. Na andũ a wendi mũru. We cast them in Jesus' name. The Bible says, do not suffer a witch to live. Ndũkanareke mũrogi atũre. Arogi arĩa matwethagĩra ũndũ mũru. Arĩa monũhaga iheo. Arĩa monũhaga njata cia andũ. Marotindirũka. Maroiyũrwo nĩ nduma. Maromenwo nĩ nyondo iria mongire. Marotũra marĩ othinĩkanie. Maroaga gĩkeno na thayũ. Maroaga gũkagacĩra. In the name of Jesus. Tũcokei haha. Mũraika rĩ. Haha mbere nĩ mutha wĩho. Thutha hacokio gĩtugĩ kĩa mwaki na mũraika. Ndamũhunjĩri hanini. Neno nĩ timu kwĩyũmia. Macoka mũraika acoka thutha nĩkĩ? Mũraika ũyũ oka agayania haha. Hacoka hekĩrwo itu. Biblia yuga thĩinĩ wa verse 25. Verse 25. Tathoma nganarua. Nake akĩrũkithia magũrũ ma ngari ciao. Nĩ ũguo.
And he jammed the wheels of their cars. Muraikoi wati kwa thuthare. Ebi se magoroini. En magoro wararo. Tawe menyere do kana kinyere mundu wa ngai. Nara meha metu nu atogucambia ndungata. Watch out. Amwanyu mugutura mutakinyukagia. Ngari cia nyucio horirwa magoro ni araika. Wokereira mundu muteng'eretio munine muhunjia mutungateri mundu innocent. Moduru ta mai moini teyo gutiga agwa riria wakura na kemura ikero thiethutha hora ngari cia kemaguru wakora watukira stagnant na dokinyukagia oria wajio koma niki ne ari kama horaga maguru tondu withu ciari angi withurureini ngaira ngire kogacire wakinyukie tondu kainyukige ungigia bia ni ukunina andu kore andu ha mangitonga bia cio ni kuriha mikoratu nikio ngai akuharitie tondu ugutunina Magoro horete. Tuga tokio tumanie. Ndiona mwana gocietira mukora gakwira harafu cia maitho nduri. Kwira ndungirutika. Amaitho tuhonoketio ni thucito kuhara. Norage ngwire mundu guthuire akumenaga nginyo muhete mwana. Umuheaga kana kaguo karamite tukoma. Iga kana gatwanengera karame tukoma. Na ni kana. Ndagia bakarama yega kirehe ni tondu mundu wina barana. And don't expect to please anyone. No the shaku gayare hu horaga maguru macio ne dagodaida ore kiemuraika tu gareke ne dagodaida ore kiemurai kare ma komete Maene rothingo ona ngiroga maho Maturo rothingo Bere ni Musa eh muraike haha thigari ina hau urimure ukorogo na honoki ni uyu Ngai akuhonokia hani ona ndurekaga process yirike eh ni ukigire Ngai amurire thi na bere tikuroga ma ni kuthonga na ru ukorage honokia ngi kuma jire ginya kuihinya mae u Ti Ngai wajemu haya toka ehega selfie ga selfie konaga mai ugo mai no matikiru thingo konaga selfie na kadi ka huthiru thingo manenos ai karete ogwa tumithetie dira na mugongoro thingo ini ugo na kadi ka rothingo water rothingo manenos na ka posti na so kwaje taone raririkana ratake atene aria me misiri aria ratigire ri koma enjoy akamandikira wa joy thi haha ni hoturi riu origaneiro thigari itire hane ngai akuhonokia ruga tiga menu ameingi wana kiona tikira waro takira wagia dakira tia kwari horo wa ihurita ri ciare tia ndu athe meragwo kiroto kiroro tete andu amwe no watch out Bina bere tia kwaria riate nguo ni rikoneka Etiguo we songa no tikana na backbiters Backbiters matingiro mana bere Bere gutiri kindu gya kurumo na marumire na thutha nkuo kwenyama Na ni kuo mari They should not stop you Na kemaru mena thutha nkuo na nguo wina nyama Wethonga adire kikira to majigwe kugo gwo ringi wethonga Wenda kwa biashara thonga Ni wira uretha thonga Wenda gucoka cukuru thonga Wenda kwa ministry thonga Wena keyo thini waku thonga We so We umie Israeli mararo thina bere Ngai witu ndendaga mundu urarira muno Asha, etaka mundu urathie na mbere. Thie na mbere, gutiri kindu kiuruta kurira. Reke ndimwire, mamu aje mwe haha. Na baba wao. Na ni manani mamwana uno wao. No matingi mucoke kure mamurutire. Riu uyu maitu tondu hau ni ndiramenya hihi ndu kuririkanaga. Uyu dada ngicoka. Ndona reigana. Da eh na good.
dagiga nona ngikingira ona ngiga nira ndayo maito guthukia na iratu na ndwara mudu moru ona kiongo kiongo gi imato fafa warugo na kiongo ai koroshini fafa anyina mamu anyu mauga matikionera uigo waku nda yao ringi riu no uthire na mbere no ndiumirie kuria uthie na mbere no uyumirie na ke ngai na thasi yake akuhe maguta ndoya makunere gya kuria etiguo no kuria ndungicoka tarosho muri gai nibe tamwire ku ndungicoka na momenya reke itemwire ndo aitu thina thina uria nyoneire Nairobi reke itemwire mathina uria nyoneire Nairobi ni wakome no guthine kanio thina uria nyoneire kangima ndo aitu korwo korwo ma bio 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 ne kuri njira ya gucoka nda ya maitu mamini angiwe igathirurukanie nake uguthirurukanie nake thirurukanie nake arikagwo ni kii gitahia renda ngathirukanie nake uguo riri ringi anjikue nda ku ina ndegere kou na nderwo nyume ngakinya mwena uyu na uyu na sitoki ona muikie tia gas tondu gutiri kundu safe ta nda ya maitu go omenye nda ya maitu gutiri masiri queen gutiri thigari gutiri masponsa gutiri mukingo gutiri corona gutiri ebola gutiri sukari gutiri bp gutiri economy eh gutiri kajo gutiri renti gutiri matiangi gutiri fegi gutiri baba gutiri bbi eh gutiri maundu macio gutiri mwagwa iria gutiri ate gutuirio ate cctv de yanyukwa joeli ni kutuliza ni thayo maini ate kinyama mwanyu angiruga ndungeigua ni ta guswim mwago ini kou nokuo gwithayo na tondu ni waumira na ndungicoka reu face life head on face life na ndugetekeria mundu aku intimidate na ndugetekeria mundu akuhuthie thino ni ya ngai ti ya nyina wa mundu mundu agaku mutu asukupada pada vile nataka mundu mutu akusupua supue wacha wewe tukae mundu ithanyari agugutua useless face life head on ware mone kwa matini geria kwa risadi ware mone kwa supermarket geria moro kwa rama moro thi kioski kioski gera mathie miariro keep moving vie na bere why ka to nyumba no thiegi ragi rodi gutire witagia cv tinengera history ore ore haga manyumba ana hadi hado kimenya yewe ngine kura urire move kama hakuna kana mama yako yare matari mama yao we omi onara we na nyina riu ni mami ne kiangithithia thaisi eti ni arorete iguru by the way no we na nyina wako mutaithia ha riu aciari acio ni we marore riu hatiri kukana mama yako ni u ah reke inyone ero somuri kaini athie na mbere ona muguo thie na mbere kana ni gutengera thie na mbere kana ni gutembea thie na mbere kana ni gukuruma thie na mbere kana niko kururuka thie na mbere no ukorwa no urathi if you are not akodura tengera tebea akodura tebea kuruma akodura kuruma kururuka no make sure you are kade kie kuhujia the guys here siaruta wera mwega muno uka muraika aroka haha ukona we thigari ni irumirire thigari ni irumirire ana one mathire ni mathire rokomera hau thigari si hawiria ine gatagatire aya marikia kuringa to matirehura macerofi musero ne ngaire ki andu mahituke we coka hututha nini acoka hero mutu reuma naguo ri riu tamburukiria mai maria thingo iria momora can you imagine oro ta mai na sio thigari ni hende si haha ikiruta maguru sigithinga maguru ikirutaga jamu ni hende ni we na jeki to maguru mahuhuri gukuma ini thini iria ini thini we na gateni ta fry ini na gatwero thingo ici ikimamoka mathireire hau
tondu ngai ni aritie na kanwa akera Musa ni ngutigirira amisiri ni magosha tondu ora ngwika thigari ciao baradi ciao ona aria maci haisaga liria mani nirwo guo mundu gwito Miriam ehaha ariria onire iria maria tu kana monage tuguru twa ngari iguru na tukuvia twa jeshi maine iria ria tu othigari iria riria riuma riuru mekuriraga ni kuriona ria tuika jeshi ya kurwa na jeshi ciao ndahoya thina waku tuike thina he mathina maku. Come on somebody say amen. Tataka kwa muthina maguta ma ngai ate wetha ici we thina he thina waku. You are a problem to your problem. Come on somebody shout, I am a problem to my problems. Neta tuwe kathena wathena wakwa. Karegani neta tuwe kathena wathena wakwa. Na mokei nukwa mwuthi mwuthi mwethena wathena wanyu. Problem kweomia Musa ehaha mwore wanyina igari ne ciathira ehera haure uhatire kindu iria ne riacoka uria riuma mai mauma mwenoyo noyo thina waku ngai auge mwenoyo noyo negetha koninire thina uki donire na ifasha kwari rwage muno rwage muigiro muno rwari na ifasha rwani ni unendo university mokire na rwage rwao ado university matho maga science magithondeka rwage rwao rwagwithondekera rugiuka rukiria rwage ruria ruraganaga. Noro rwatho ndikirondo university tuti malaria no gikoroma tissue noro kiria ruria ruraganaga yani rwagi rukiria rwagi. I want to declare a problem that you have will consume another greater problem for you. That's what I'm saying. Oh, that's what I'm saying. Oh, that the problem that you have that you are facing will become a problem to a greater problem. Odomonega amen. Then ora monaga wa iria iria rigituika thena he thena ora wari thutha Miriam wake ya darama akiugia inerai Jehova ohona kanio ne wake barathi na miketie oiria theini hamwe na mumi haisi ngai akoni na ithito na aria macigaga ngai akoni na terrorist na aria mamarihaga ngai akoni na fujo Kenya na aria macithugaga ngai akoni na ngoe Kenya na aria macibangaga ngai akoni na uici Kenya na aria maubangaga ngai akoni na itoi Kenya na aria macibangaga itidwe. Ngai agutuma tugie na kuruga makore kana gutari ngai agutuma tugie na kwihanda kwethena tero cio murigaine be strong. Pastor Sir James be strong. Ndirenda kumurathira riu uthikiririe wega muno ihinda ritana thinene kwiyumia ni guciaraga maciaro kwiyumia ni kuri maciaro ndimwiraga uguo na kuona our sister Kate wa Pentagon tondu ni kuona mundu mundu a living mundu wari mukuo muoyo ningirwo ngai ndari ukagia kuo mundu no akorwo akihenania. I have seen a dead person coming back to life. Ai mutumio uyu wakwa tirwo hwaini mwe akirwo Yohana rwa muno nda thibitari akendiga nyomba thaiya akiguthuka thibitari akirugamio kando ni ndagitari mena muthuri wa Kate akirwo turenda mwitikire tondu haha hatiri undu ungi uhoro ucio within hours ni ukorwa shut completely na tutiri undu tungika uhoro wake ona mwana we can do nothing nita yani oh agesia gicoka mucio kakinjira ni gwathukana ngimuria tondu ndari ho hihi eho na urenda gitari uga ri igucio no biru iretara ndi kugora hano kimugaga ngirangai ehe ndia mwerire ando akira hondo me maheni tirende ri gugu ngirangai sa asa ni ndia mwerire gekira ki goroini yakwe kenja kuria why niki uthutha watu ngatocio wothe niki ona ndi oririe horo wa muthuri wake na ciana ciake goroini yakwe yoririe ngai no unjike oguo ogwo nogwo wono ngije kariu ngitigana ndeto icio rocine ngithie thibitari ngikora it's true this lady girona machine haria computer ireroraga vitals cia mundu everything was down no kindu kimwe tu atondire ndagitari ndiyo niki kiare igoro hani hani ici ngiciothe down
Tato kuma ndagitari ngijira si ungioba na ye to ni ndonete thi buta kuhoya. Kijira si ungioba na ye ngicoka. Ira ndagitari ukaiona inyu. Ira ngai ciugo iri mundu hoyaga na ruweherere. To ti ku muri. Dauma aja geigwa de convinced mutumi ocio no egutura. I felt convinced. Gera mudo gwito senator ne gohurira munene wa thibitari yo ndimwire ndagetikirie ndagitari ucio uraugire gwa kinya haure ngi niguo asikubali huyo daktari amuone tena. That's what I did. Daktari ucio ugire gwa simuone tena ngai agituhe daktari ngwa yoirwo ni wendo full of love daktari warina confidence daktari wokire kiranyo angecireke ngwire madam uguo twanona kuingi iyo tushaona iyo tushaona we ngojea tu agitura mutumi ucio na wendo na ngai agitura mutumi agutura gutura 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 ni ngicoka guthiwa ngicira njira thutha thiku igira te fight os ici igoro ciothe ciothe thutha muthenya uyo ngiatini aguthi general ward na macini ni arutwo ni ndetigagira guthi kumuona ndakanjire ndari uka ngugire ni tothie bishop twende. I was fearing omothe uyo ehari sister ketu eka mukono juu msifu bwana na mimi sifu bwana. Amen. Praise the Lord. Gai no atinde kema emwe noyo na maria make mwe noyo wiogere gatagate ona koro kuona kaga tokirie guthiare gai no atume wi handa ringi gai arokeria aria marakua haha arokerire kanira ye irathira arokeria maroho maria marathine kana gai oro arahura meshiria maria makirie guthira gai ora baba ba shakete ribayanda gai arahura ngoro iria thine kanu ona re mathiete kwaga keregerero gai arochamania na ngoro cianyu aria meru ine aria meru imirwo ne thigari aria megatagate kaire maciage kuo aria marahungura mikuru edu mataya gokuare gai witu arondwa ne haiguru rianyu arone ne hanatha ne iguru rianyu thiare wake na muthigi urotuma mumakuke thiare wake na muthigi urotuma mumakuke mbiko siri I can face tomorrow because your face is God.